Mwaka wa 2022 ndũngĩgwetwo wage kĩrema kĩa homa kĩmiri ya korona amu wonjoria wa bũrũri kũhagũka, andũ gũte mawĩra o ũndũ ũmwe na endwa ao nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maronire aikari bũrũri ũyũ kanyoni wa ng'ethe. No ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo mũingĩ Nyandarua ndũtigĩtwo na thutha amu nĩũrerahĩra tabarĩra ngũrani kuma gwĩ thirikari nene o ũndũ ũmwe na ya Nyandarua. Ũyũ haha nĩ mũthikabu John Kairũ wa kanitha wa Jesus Revival Ministry Engineer. Tuonete barabara nyingĩ maraka, thitima, SGR, maũndũ mangĩ maingĩ mekĩte na mau mothe nĩ maendeleo. Koguo Ngai atũhete maendeleo tũbatiĩ gũkorwo na ngatho mũno makĩria ũrũmwe ũrĩa tũkoretwo naguo na thirikari-inĩ nĩ maikarĩte marĩ na ũrũmwe, tũtionete rũmena rũnene. Mwaka mwerũ naguo twĩhokei Ngai, rekei twĩtĩkĩre gũtwara ciana citũ cukuru o ũrĩa thirikari ĩratwĩra, ona kũrĩ na mathĩna ma guoya wa mũrimũ, tondũ nĩ tũnyitĩte na tũgathoma ũrĩa tũbatiĩ gũikarania na mũrimũ wa corona, tondũ twĩ hamwe naguo kwa ihinda. Namba nene ya Kenya no ĩracaya ona thengia wa thirikari gũkorwo yeheretie gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa igoti kũrĩ ũgũri o ũndũ ũmwe na wendia wa indo ngũrani. Mwaka ũyũ ona igoti rĩgũithĩtio nĩ president ũrarĩ na moritũ maguo kĩuchumi na kĩbiacara. Mwaka ũcio wa 2020 ona ndĩroria ũgakinya rĩũthirange na watũikarĩra mũno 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 mũno. Ndithemba ĩno nĩ tũrahinyĩrĩrĩkire mũno kũngĩka atĩ kwĩrorwo na ndithemba iria ingĩ, tũngĩhoya Ngai eke atĩ mũrimũ ũthire tũcokerie ũrĩa tũrakuaga abiria aitũ. Kuona mwaka wa 2021 nĩguo thirikari yarĩire mĩtaratara mĩkaru ya kwarahũra wonjoria wa bũrũri, mũingĩ wonekete gũkorwo ũkĩhutio na njĩra ngũrani amu indo cia mahũthĩro ma bata iria nĩ hamwe na mũtu, cukari, maguta ma tawa gatagatĩ kaingĩ nĩ ikuongererwo igoti. Na ndira expect mwaka ũyũ ũngĩ ũkorwo wĩ mwega tondũ tax icio cireheretio nĩ ũndũ wa COVID nĩ iracokirio, na angĩkorwo cieheretio tũrarĩ na mathĩna mau mothe rĩ, ndira expect gũkorwo wĩ mwega ona hanini ũyũ tũroka. Ndĩna matanya atĩ atongoria nĩ mekũhingia ciĩranĩro iria matũrĩte matwĩrĩire mĩaka ĩyo yothe, na ti gũtũra mahinyĩrĩirie Wanjikũ. Ta rĩu ingĩrora bei ya mũtu yambatĩrĩte kwambata na ĩratuĩka ndĩambatĩrĩte, gĩkĩ no kĩambĩrĩria nĩ ĩgũthiĩ ĩthiĩte igũrũ. Okorwo nĩ bithi ta ĩyo mabatiĩ matũrorere. Thirikari tũteithiei, ciana nĩ iheo mask, tũteithĩrĩriei ciana nĩ iheo sanitizers, na mũtũteithĩrĩrie ona mũrore bithi, especially angĩkorwo mũciari nĩ arĩhĩte bithi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩthomo gĩkĩhingwo rĩ, tũteithiei nĩgetha bithi ĩyo ĩtarwo tondũ mwana ndagĩthomire. Mothe kenda wa mũthingi nĩ atĩ nĩ mwaka ũtanyĩtwo ũteti gũkorwo ũkĩhiũhia ngwatĩro amu mũrurumo wa ndereti ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri nĩyo BBI ũtanyĩtwo gũcokereria na nditi. Tũcoke twĩtĩkĩre mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2021, twĩtĩkĩre kwĩ maũndũ maingĩ mũno matwĩgiĩ ta bũrũri, no nginya tũkorwo na discussion, tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ mĩtaratara na mĩathanĩre nĩyo BBI na maũndũ marĩa mangĩ megũkorwo marĩ kuo, gũthiĩ ũguo hihi ona kwahota gũgĩthiĩ kũgĩe oro na maũndũ mangĩ megiĩ gatiba, gũthiĩ ũguo nginya gĩthurano gĩa 2022. Nĩ ihinda rĩa bũrũri kwaranĩria na no tũhote kwaranĩria twendaine. Siasa itibatiĩ gũtũma andũ mamenane kana magayũkane. Rekei tũkorwo tũkĩmenya twĩ bũrũri ũmwe, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ. Kwendithĩria mwaka wa 2021 wĩihũirwo nĩ irathimo cia Mwene Nyaga kuma kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩakwa nĩ Ben Kamau wa Mbui.